Amen. Karibu sana. Asante sana wa church admin kwa hii nafasi, nashukuru sana. Our bishop in absentia, Reverend Joy, our clergy tukiongozwa na Pastor Frank and your wife, Evangelist Katuthu, our church leadership tukiongozwa na our patron in absentia, our chairman and your wife, our development chairman, our online chair lady, Brothers of Compassion, wenye tumeshiriki leo na wenye tuko online. God is good and all the time. Leo sina mengi kutoka kanisa letu la online. Kwanza ni kushukuru our online members. Hii wiki imekuwa nzuri, services zetu zote zimefanywa za Wednesday na Friday, na pia our morning prayers, na wenye wote wanapanga na kutuongoza, tunashukuru sana. May God bless you for the good work. I as well want to thank the online church again for the support. Najua hii wiki on 3rd we had a burial. Dan and his wife, they lost their mom. They are both our members. Thank you so much, the welfare department, for the support, and thank you so much, our church, for being with them. May God bless you. I want to thank our online pillars and our leaders as well for the continued support towards our church. Kanisa endelea vizuri, tunashukuru sana. Then I want to thank Team UK for yesterday's showing up. Muli show up vizuri, our leadership in UK. Asanteni sana, and thank you so much for hosting our bishop. Tunashukuru sana. May God, our good Lord bless you. This week, several members supported our Lord Store towards Compassion yenye iko leo ya pastor wetu. Tunashukuru sana kwa wote ambao wali support Lord Store. May God bless you and may you never lack. We want to thank our church leadership for the opportunity to our pastor to minister today. Asanteni sana kwa hiyo nafasi, na nataka kushukuru all the online members wenye wamekuja leo popote penye umetoka. Asanteni sana. Then on Tuesday we have the ladies fellowship. Our chair ladies encouraging all our women who are joining fellowship, and there is a special guest. So all women, make sure you join. May you have a productive day. Asanteni sana. Thanks so much, Kezra. Tumempigia makofi. Bas. Ningetaka kuleta Motasi. Evangelist Katuthu atuletee matangazo yetu ya hapa. Tupigie Evangelist Katuthu makofi mazuri. Anaitwa yote yote. Na tunakupenda sana. Wewe ni moto wa Ngai. Karibu sana. Tupigie admin makofi mazuri. Muri akenu. Uri ucoge wi mukenu. Akwira atia? Akwira ni yote yote. Amen. Our bishop in absentia. Neturakimenya wi ndege-ini ugiukana ni tugwetereire. Our mom level Joy Benson, my senior hapa Pastor Frank, the leadership of the church, na kanitha wothe mwathani arogocwo. Ilo coke no ageithio ni evangelist. No mwire ndari athoma matangatho ni rita ria mbere. Mwire arenda guthoma matangatho. Aija ndwire ucio ngi ni ndendaga andu mararaniria. Na ndi mathoma utariirio ciongi. Mwire ni matangatho. Ni hariirie kuigua matangatho. No itanathoma matangatho mundu ucemanitie na kiama kia Ngai wiki iyo guoko iguru. One. Oya guoko ringi. Uga ngumo no goci icokerere Ngai. Uga ngumo no goci icokerere Ngai. Na munjitikiria kaundu kamwe wona ndarikia matangatho. He rwimbo turainirwo rwega muno ni mundu gwitwo admin. Na ni rwimbo rweru piu. Rauga Ngai aringaga kiama akariganirwo ni miaka. Angikorwo ni uringiirwo kiama wiki we rahitukire. Ni Ngai ni ariganirwo ni miaka iria wanaria thina thiini wa ritwa ria Jesu. Na DJ Helper uikare rwimbo ru utuhariirie hau. Ndarikia ha admin witu oke haha tuine rwimbo ru. Tondu moko macio muoya tinie muoera.
nĩ Ngai ũcio mũringĩire kĩama na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Amen. Reke ndĩmũthomere matangatho na ndigũikara. We have our weekly services iria tũkoragwo nacio gũkũ kanitha-inĩ, na Tuesday nĩ mũthenya wa wabici. Ũngĩũka harĩa Tuesday nĩ ũgũkora mũndũ ũgwĩtwo Paris na Mary, nĩ ũkũmakora hau wabici. Ũndũ wothe ũngĩenda gũteithio ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, ũgoka hau Tuesday na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na our intimacy service ĩrĩa tũtongoragio nĩ minister witũ twendete wĩtagwo Minister Jacinta. Arĩa mokaga Wednesday na arĩa mũtokaga, nyambe njuge arĩa mũtokaga, nĩ mũmicaga kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ angĩkorwo he mũthenya wa kwĩitũrũra kũrĩ Ngai nĩ mũthenya ũcio wa Wednesday. Kwa hivyo nawakaribisha coming Wednesday during our intimacy service. Thursday nĩ mũthenya wa atumia, nĩ macemanagia gũkũ Thursday makagĩa na fellowship yao, na nĩgetha tũgatũngania ngũ. Twacemania Sunday mwaki wa Ngai ũgakorwo wakanĩte o gwakana. Friday we have men fellowship. Na rekei ndĩmwĩre, angĩkorwo he gĩthomo tonire gĩ powerful mũno nĩ gĩa athuri hĩndĩ njĩrĩga gwĩtwo nĩ my chairman ndĩmahunjĩrie. Na we ũtokaga gĩthomo gĩa athuri nĩ ũmicaga maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũrathimagwo mũno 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 mũno. Kwa hivyo Friday we have our men fellowship. Na ndio hau nĩ ndaririkana ndĩmwĩre registration no ĩrathiĩ na mbere na ĩ hakuhĩ gũthira. Angĩkorwo ndũrĩ ũrari register rĩngĩ, wone our secretary, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Saturday ĩro ũcio ũngĩ Saturday nĩyo tũkoragwo na fellowship ya youth, na nĩ njũkaga rĩrĩa ndona ihinda rĩrĩa itarĩ handũ thiĩte haraihu, na nĩ tũthiaga wega mũno na tũgakoragwo tũrĩ andũ arathime. Koguo youth Saturday nĩ ndĩrakĩmenya ũmũthĩ twĩna rari na nĩngũmĩtangatha haha, no Saturday ũkeraga ũcio ũngĩ tũcemanie fellowship nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Tell your neighbor coming Sunday, mwĩre Sunday nĩ wenge yũkĩte, nĩrĩo twĩna dedication ya ciana. Mwĩre twĩna dedication ya ciana, na nĩ njũĩ mũthikabu witũ agakorwo ndani kabisa, na ndio agatũtongoria ibada ĩyo ya kũdedicate ciana. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matarĩjĩstĩte, na angĩkorwo ndũ warĩjĩsta wone Paris na nĩ ciringi 300 nĩgetha mwana waku ekĩrwo list-inĩ ya dedication on Sunday. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gũcokeria youth ngatho. Kama ulikuwa hapa Friday, rũgama na magũrũ maku. Angĩkorwo youth ũmarĩ hana, ona mũtirũgamaga na nĩguo maugaga mbu gũkũ. Angĩkorwo warĩ gũkũ kesha rũgama, wĩhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo mũno. Na twĩ hau, ikarai thĩ, twĩ hau. Mũndũ angĩgeka wega nĩ wega mwa appreciate. Tũrĩ o hau nĩ tũkwenda ku appreciate patron wa youth wĩtagwo Jeff. Nĩ mũmwendete? Let us appreciate Jeff in a better way. Rũgama Jeff. Mwathani arogũtheremia mũno wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, tondũ andũ aya nĩ akenu na nĩ watũnyitĩrĩire mũno. Twarĩire mĩgate nginya ĩgĩtigara. Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Boni Mobile Spares. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thengio mũno Boni. Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Nĩ mwatũnyitĩrĩire mũno. Twarĩ nao haha kesha, tũmahũrĩre irũhĩ rĩngĩ. Twahoya mũtikanage, Ngai atũrĩa mũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũcio ũngĩ tũkwenda gũcokeria ngatho, special thanks goes to Mofam. One ndege-inĩ twagũcokeria ngatho tondũ wanyitĩrĩire andũ aya no kĩmahe irio, ona nginya irio kũrĩ o mũthĩ, tondũ kwĩna rarĩ ya youth
more farm Ngai arokurathima muno muno. Let us appreciate more farm in a better way. No more after service niho ngugwetete hau mbere twina youth rally turamika after service. Agiko we muyuthi we ha ndukainuke tondu muthe kwina uhoro mwega. Appreciate yourself na nijui undu ucio ni uguthie na mbere after ibada. Nitukwenda gucokeria mundu gwitwo Caroline ngatho ni tondu wa guturehera indo thiini wa Road Store. Ni atureheire nguo haria na ni wega ukanengera mundu ihua riake riria muoyo. Thank you so much Caroline. Ona angikorwo wi guku Ngai arokurathima muno thiini wa ritwa ria Jesu. Nikurikia ndirarikia undu ucio ungi ni tukwenda gucokeria mundu gwitwo Stanley wa Stanbush ngatho ni tondu wa gutuhe mitumba na gutuhe mitu. Let us appreciate Stanley in a better way. Rimwe andu aria wonaga makirutira undu-ini ta ucio nigetha we wagite ukona kindu gia kugira haria Road Store. Na ni ndaugire haha ringi ndugutura uheagwo onawe ni ukaheana one day thiini wa ritwa ria Jesu. So Stanley Ngai arokurathima muno na asante sana. The last but not the least, ona gutuika nithomete ya muico, hena mundu gwitwo Esther Wajiko na agikorwo wi haha rugame ena event aratwitira muiretu uyu ena event aratwitira haria Bruce Springs mweri 27 April na erauga ũũ: hello everyone, I am Esther Wajiko Irongo. I am welcoming you all to my new enterprise launch that is called Baby Steps Interior and Designs that will happen on 27th April at Bruce Springs Hotel. Nitugakunyitirira tumuhurie ruhi rwega giikara thi. Undu ucio ungi wa muico twina medical camp mweri 25 mweri uyu. Wathani arogocwo muno. Angikorwo medical camp iria ikoragwo guku ni iguteithagia, ona angikorwo nduri warigitirwo guku na niwonaga mundu akirigitwo, oya guoko gwaku uguo. Angikorwo ni ukanaga ni medical camp iria tukoragwo nacio, oya guoko. No korwo nduri woka ugathondekerwo haha, no ni kuri andu mokaga mena bata munene muno na magacemania na Ngai na magateithika. So we have it on 25th April na nitoi mutongoria witu rio tutongoragia witagwo Elias na Reverend Joy Benson no meguthi na mbemba gitutayagiria wega uria tugwika muthenya ucio ungigakinya na matwire mathibitari maria magakorwo guku. Uhoro ucio ithiti wanyu, asanteni sana. Riu rugamai ndarikia matangatho ndikirie uhoro ucio ni muthiru. Mwathani arogocwo muno. Nigetha tuigua riu kiugo no tutanaigua kiugo, reke tuigua rwimbo ruru ruthaka muno rwa adimini witu. Angikorwo Ngai ni akuringiire kiama, nie ndakwira